Ngatho muno ni undu wa gucoka. I remember this Muigai Junior kwena time alikuwa akisema eti ako na cancer, then mamake akasema ni uongo. Ni miario yaritio guku nenda-ini cia ukinyaniria. Ndeto Ciigie Muigai Junior igithie na mbere guteretagwo, kuona ndeto ingi ni cieyumiritie, ndeto cia kimako kinene makiria thutha wa maria tuthiete na mbere na kumatha na itana kunengereria ndeto ici makiria njitikiria tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa guthie na mbere kwamukira video citu kwana korona nduga mano gatagati ka Muigai Junior na Muigai wa Njoroge thutha wa Muigai Junior kuonekana agitua ta akiri mwana wa Muigai wa Njoroge, aria tuonire muini Muigai wa Njoroge akioha thabari nginyagia mucii kwa mamu wa Muigai Junior kurunga ndeto icio. O ringi Muigai Junior uria riu witaga Muigai Junior Gitahi wa Wangari ni ekorete tunua-ini twa huthiria social media ugituika ati Muigai Junior ni arikitie kuhuruka na mbica yake ikiandikwo ahuruke uhoro, na ni ndeto iratigire andu aingi na kimako kinene, no aingi magitukanirwo kana ndeto ici ni cia ma kana ni cia maheni, kuona kuri na miario Muigai Junior na arata ake mana kiaria ta cukura ya Nairobi ugituika ati ari na murimu wa cancer. No riria Muigai wa Njoroge agikorirwo agikinya mucii kwa mamu wa Muigai Junior, nyina akirangana na ndeto ici ati murio ni murwaru cancer, murata wa hakuhi na mwanake uyu gwitwo cukura ya Nairobi ni arakorirwo akiririkania andu ndeto cia Kîeha na arakorwo akirunga ndeto ici ciigie Muigai Junior kuhuruka, akiuga icio ti cia ma, no kuri na ndeto ingi iria igitigite andu mahingurite tunua na makiregana na ndeto ici cikigie nyanake ici cieri cikigie ndwari eno. Marakiuga ati ni gumeire mundu uyu gwitwo Muigai Junior ati ni murwaru murimo wa higo cukura ya Nairobi igitio teithio kuma kuri ya Kenya gicigo giki gia gatagati wa bururi makorwo makihotha mbeca. Ati Muigai Junior akomete thibitari ya kuria kiruguya niguo hoto gukorwo akirigitwo murimo uyu wa higo. Mbica ici igitiga andu na kieha kinene na kimako, no kuona cukura ya Nairobi no ararekereirie mbica ici makiria kihoya uteithio kuma kuri a Kenya, uteithio wa mbeca ati niguo mahote kurigita Muigai Junior. Kenya guku social media mararega gutuma mbeca icio makira cukura ya Nairobi matingimwitikia tondu ni makire maheni maingi muno, wona ni guka kwaria ndeto cikigie Muigai Junior kurwara ta hau kabere ndeto ciigie cancer na riu ati ni murimu wa higo na mbeca iria akwanagituika anagikungia andu wara thutha wa mbeca icio kuhothwa. Kenya guku nenda-ini makiuga angikorwo ni ma Muigai Junior akomete thibitari na ni arenda uteithio wa mbeca cia kurigitwo murimu uyu wa higo. Mundu mwe wa family yao makiria mamu wa Muigai Junior akorwo akiyumiria niguo metikia ati ni ma Muigai Junior ni murwaru na ni arabatara uteithio wa mbeca. Kenya makiuga angikorwo cukura Nairobi no guthie na mbere na gwitia mbeca ici matikuruta uteithio wao, na ni ndeto ithiete na mbere kurigithia andu guku nenda-ini kuona hau kabere kurajite guikio mbica eno iratuikaga ati Muigai Junior ni ahurukite, na thutha ucio cukura ya Nairobi iraregana na ndeto icio na irakorwo ikiuga ti mukuo no ni mukomu thibitari na arenda uteithio wa mbeca niguo akorwo akirigitwo murimu wa higo. Tucamanie na wa next video tutigucitenderithia makire. Make sure ni wa turn on your notification niguo kamukira maria turathie na mbere na kumatha.